Kanjũ ya ũgitĩri ĩrĩa ĩtongoragio nĩ President ĩtabanĩtie mũcemanio wa naihenya gwetha kĩhonia kĩa ngero iria iratabanio nĩ andũ marekwĩrwo marehitha rũnyanjara-inĩ rwa makĩria rwa ĩka 100,000 rwa Laikipia Nature Conservancy. Ngero ici ithiĩte na mbere na kũgũmĩra matũũra matiganĩte ma Ormoran kaunti-inĩ ya Laikipia, na mũndũrũme ũmwe nĩwe ũragĩtwo ica ikuhĩ na njĩra ya kũhũrĩrĩrio rithathi na kũragwo hwaĩ wa gũkĩa ũmũthĩ. Lakini kabla apigwe risasi, yule kijana alikuwa kwa kitanda anasema aliambiwa sisi ni kisasi tunalipisha na tutaendelea miezi miwili mpaka tulipishe ile watu yetu wameuliwa. Itĩna inini kuma mũciĩ ũcio, ekini aya mararigicĩirie mũciĩ ũngĩ kũrĩa mararathire na maraguraria mwene mũciĩ ũcio mbere ya gwĩthara na ng'ombe ciake. Masaa saa 6 nilisikia bunduki yuko juu. Nikasikia, nikaita mzee nikamsikia, nikamwambia ninasikia bunduki. Tukakaa masaa kama 20 hivyo tukasikia nikaona matoshi mimulika kwa nyumba, nikaita mzee. Kusikia hivyo nikamwambia ni hawa wamekuja, na mimi nikaanza duru, wakaanza kupiga bunduki. Ngero ici nicio citũmĩte kanjũ ya ũgitĩri ĩcabithie matũũra marĩa marigicĩirie rũnyanjara rũrũ ta kũndũ kwĩna wagagu, na ĩgatha birigiceni ya ũgitĩri ĩtabanio orĩo na itanya rĩa kũrutũrũra ekina yothe mũgũnda-inĩ ũyũ, na igũrũ rĩa ũguo ĩgathĩka kabia ya kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia rũcinĩ. Kanjũ ya ũgitĩri no ĩhete andũ arĩa mararĩithĩria mũgũnda-inĩ ũyũ ĩrĩa ĩna ngucanio mũgarũ wa watho ihinda rĩa mathaa 48 meherie mahiũ mao. Kama serikali tumepikwa a bit reluctant kutumia nguvu ya kupita kiasi, kwa sababu kuna mifugo pale na pia kuna binadamu, kuna wale herders wengine ambao walikuwa wamekubaliwa na owners wetu conservancy kulisha kule, so wezi tukuja alafu wanapiga tu, lakini mahali imefikia sasa ni how to bite the bullet. Kũrũmĩrĩra ngero ici, aikari a matũũra maya no marathiĩ na mbere na gũthama kwao, aingĩ ao magĩetha ũikaro taũni-inĩ cia Ormoran, Sipiri na Rumuruti. Sasa tunashindwa tutaenda wapi? Mizigo tunabeba tukienda huko Maran town, hatuwezi toshea huko sisi wote, kwa sababu mizigo utabeba gani na utabakisha gani? Tunaomba serikali tu itusaidie vile tutaweza kufanya hii mambo yote ituondoke. Mũmbunge wa Laikipia Rũgongo Sarah Lekorere na MCA wa ward ya Sosian Jacob Bedung nĩ makinyĩtie matũũra maya na gũcakaya na aikari aya, makiuga makĩria ma thukuru 6 itigĩtwo itarĩ na arutwo thutha wa aciari gũthara ciana ciao. Hakika kabisa ile maisha iko hapa sasa sio maisha, kwa sababu ile watu wameuawa hapa ni wengi na hakuna hata okora mmoja ameuawa hapa. Kwa hivyo nasema serikali ichukue hatua akufanya operation hapa, kwa sababu hapa sio mahali ya kusemekana. Tunaweza kuongea leo, kesho, kila siku tunaongea, lakini hakuna kitu inaendelea. Lakini haya ni maneno yanapangwa na serikali, wanajua wenyewe. Mpaka sasa kwa nini bado hawajakabiliana na wenye hii maneno? Ndio sisi inatusumbua. Kama serikali imekuwa ni kukula na kulala na wakora, na wananchi wanaendelea kukufa kila siku na mali ya maelfu ya pesa kuharibiwa. Oho no mamenereria thirikari nĩ gwĩkururia gwakinya nĩ kũng'ethanĩra na ito ici, makiuga tharĩkĩra ici iratabanio ona thengia ya gũkorwo na mũigana mũnene wa maabitha a borithi arĩa matũmĩtwo mwena ũcio.